Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ũmũthĩ tũgĩthathaũra ciĩgiĩ thũgũrĩ ya thirikari. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩha ene kandarathi kũgũra indo citiganĩte, no amwe nĩ makoretwo magĩteta mũno makiuga nĩ maigĩirwo mbeca ici, ingĩ cigatuĩka nĩ ciaiyirwo, nĩ ciaungumanirio. Mũrona nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahũrana na ungumania harĩ thũgũrĩ ya thirikari? Okay, thengio mũno Bwana Ngigĩ nĩ kũhe kanya gaka ga gũikia mũgambo wakwa thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Nĩ meciria makwa atĩ mũtungatĩri angĩiga kĩrĩkanĩro thĩ, hihi ahota gũkorwo nĩ akũhĩngĩca acirika. The same case na atongoria aitũ matirũmagĩrĩra gatiba gaka ga bũrũri. Angĩkorwo no mathiĩ thĩinĩ wa article 6 and article 189 cia constitution ya Kenya, nĩ ĩrarĩrĩria wega ũrĩa thirikari ĩgiĩ kũruta wĩra. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩ tũrona kwĩna mũrũgamo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia county atĩ ũhoro wa e-procurement. Nĩ wega kuga o mũndũ araguciana hake na ko twarehe interest cia bũrũri mbere ya mũndũ kĩũmbe, nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega makĩria, tondũ thirikari cia county nĩ irona nĩ iratunywo mahinya, ũhoro wa local suppliers, ũhoro wa kũni ũndũ ũcio wa procurement. Nayo thirikari nene nĩ irona atĩrĩrĩ, andũ aya twamehoka-rĩ nĩ maraiya mbeca nyingĩ nĩ irorĩra thũgũrĩ-inĩ, nĩ mareka biacara ciao enyewe na thirikari, kĩoguo maũndũ macio nĩmo mararehe thĩna, no nĩ tũbatiĩ kũrehe solution. Solution ũrona ta gĩkorwo kĩhonia gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ gĩa gũtũra? Okay, thengio, nĩ wega kuga atĩ solution e-procurement nĩ njega mũno hakwa ta mũndũ kĩũmbe ngĩaria ũhoro wa e-procurement. No ndĩgiĩ gũka ĩrehetwo o rĩmwe ku tarĩ emergency yagĩa, nĩ megiĩ kũharĩrĩria aruti a wĩra a county makĩria ona magavana, ĩkorwo nĩ kũheo timeline atĩrĩrĩ, ta mĩeri 6 nĩ tũkũrehe system ĩrĩa ĩrĩrutaga wĩra, na twarehe system ĩno nĩ gwĩka wega. Magavana nĩ wona makĩnegena rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ kwĩna system nyingĩ mũno cia thirikari ciũkĩte ikaremwo kũruta wĩra. Okay, nĩ ngatho mũno. Ũcio wetagwo Maina wa 237. Rĩu reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ wa Thika ũyũ akoragwo arĩ mũtwarithia wa nduthi. Kuhĩrĩria ro haha, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre we nĩ ũrona mũtambo ũyũ ũrerwo nĩ ũrĩhũthĩka harĩ thũgũrĩ ya thirikari, nĩ ũkũrehe kĩhonia harĩ ungumania thĩinĩ wa thirikari cia county? Nĩ wega Mr. Ngigĩ, hama rĩtwa makwa njĩtagwo Maina. Mĩtambo ĩyo ĩratuĩka thirikari ĩkũrehe-rĩ, niĩ hakwa ndingĩona arĩ wega. Gĩtũmi nĩkĩ? Ũndũ nĩ maũteng'eria na ihenya mũno, tondũ ũndũ wothe wendaga ũkamba ũkaharĩrĩria na ũkarora ũndũ ũcio kana nĩ ũkwagĩrĩra, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũgoke kũhĩngĩca. Tondũ tarauga tũngĩkĩrora hena maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte, nĩ ũndũ wa gũteng'erio-rĩ magakorwo nĩ mararehe thĩna. Mĩtambo nĩ ĩgũire, gũtirĩ na mĩtambo mĩkinyanĩru wega, koguo-rĩ no njuge matige gũteng'eria maũndũ. Ũndũ ũyũ ũrekwo ũthiĩ o kahora, ona no wage gũtwarwo na thirikari ĩno ĩho thaa ici, wetererio gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka-rĩ, either nĩ aya mekuo magacoka-rĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Koguo nĩgetha ũkorwo wĩ mũkinyanĩru wega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ya Thika ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.